Na bau na baria. Rũcinĩ rwa tarĩki 31 mweri wa 10 mwaka ũyũ, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yatũngire arĩmi a kahũa a gĩthĩi kĩa Gĩtuya. Makĩria ma ngũnia 50 ya kahũa karĩa matanyĩte gũkorwo makĩendia kaiyĩtwo nĩ mĩitũ ĩrĩa yethaĩte na matharaita. Tũkire twakora maũcimini me mohe. Na rĩrĩa tũkire twakora me mohe nĩ tũmoborire. Twamohora twacoka ndambĩrĩria kũrora ũrĩa kahũa kaiyangĩtwo. Ndeka estimate nĩ P1 ndona nĩ ngunia roughly 50. Na ũyũ toguo wĩici ũrĩa wonekanire mweri ũcio. Ndahũrĩrwo thimũ mũndũ ũrĩa ũmbũrĩire anjĩra kagu nĩ kũiye na cimeni ciaku nĩ mbũre mũno koguo mũgerie ũrĩa mũgũka gũciĩtwara andũ thibitarĩ. Nĩ marageretie kũiya kahũa kangĩ kĩa Ngai na makĩũraga watchman na ngũgũ kĩrĩa mũkangũ nĩ marageretio this year no matinahota kũiya kahũa mũkangũ. Ona arĩmi aya matarĩkĩtie gũtara hathara ya kahũa karĩa kaiyĩtwo mwaka ũyũ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, kĩroko kĩa ũmũthĩ arĩmi a kahũa gĩthĩi-inĩ kĩa Ragati matũngirwo nĩ kĩmako. Makĩria ma ngũnia 60 cia kahũa nĩ ciraigirwo nĩ mĩitũ ĩrĩa ĩrethaĩte na matharaita. Thaa 8 cia ũtukũ watchman othe manyitwo moho maikio kĩrima-inĩ gĩa kahũa rĩu magĩthiĩ na mbere already watchman mau manyite. Oho hĩndĩ ya itharĩkĩra rĩrĩ aici aya nĩ maretharire na indo ingĩ kuma wabici cia gĩthĩi gĩkĩ. Tondũ nĩ macokire maingĩra gũkũ obici na maiya computers, that is the laptops na one desktop. No ona kũrĩ o ũguo, Gavana wa Kirinyaga Joseph Ndathi nĩ erĩire arĩmi atĩ thirikari yake ĩrĩ mũhari-inĩ wa gwetha kĩhonia gĩa thĩna wa ũici wa kahũa. Na tũroiga kahũa karĩkia gũthĩo rĩ, gatiagĩrĩirwo nĩ kũigagwo factory matukũ maingĩ mũno. Kahũa karĩkia gũthondekwa na nĩ karĩka rĩ, nĩ kendio kũrĩa kagĩrĩirwo nĩ kwendio. Oho nĩ orĩtie arĩmi kũnyitanĩra na borithi nĩguo mahote kũhotomia wĩici ũyũ wa kahũa kaimana. Borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria nĩguo kũhĩtana na mĩitũ ĩrĩa ĩratabanirie wĩici ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.